Na AI. Gynecologist. Aca, AI nĩ tofauti tondũ nĩ harĩ mũthondeki wa mahiũ. Anyita. Oh. AI ndanyita. Na githĩ ndwagĩthomire? Ĩĩ. Gynecologist. Nĩ rĩu rĩgĩtarĩ. Nĩ rĩgĩtarĩ rĩu arakiuga atĩrĩ, kairĩtu onete naho akaiga karamwĩrire nda yake rĩ ĩgĩkua ihu. Nĩ yake. Nyama na njohi icio cierĩ. No nĩ harĩ ũtiganu wa ũguo wĩtagwo nda rĩ, nĩ harĩ ũtiganu wa nda na ihu. Ĩĩ. Ihu nĩ rĩa ng'ombe? Reke tuge no ũkũringana no wĩna rĩo. Ũkũringana no wĩna rĩo. Tũtinangĩria ihu rĩu rĩa mũromo. Wakinya mwena wa mũndũ rĩ, ihu is different. Tondũ ta rĩu kwanyu maugaga atĩ githĩ moigaga mũtigaga njambi nĩ aragĩire ihu. Nĩ aragĩire ihu. Tiga rĩu atĩ mũgeragia atĩ kũhũthahũthia Gĩkũyũ rĩ, atĩ nĩ arohire nda. Kana ena mwana nda. Rĩu kĩu ona nĩ ena ihu. No anyita. Ona nĩguo kwagĩrĩire, tiguo kwĩragwo. Exactly. Ũguo nĩguo gũkoragwo by the way. Rĩu wambe ũmenye atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo rĩ, nĩ harĩ ũtiganu wa nda ĩyo ya irio. Na kĩu kĩngĩ gathenge aragweta njohi, na nĩ kũrĩ rĩu nda ya mwana. Nĩyo ihu. Wanyita. Nĩ aragĩire ihu. Nĩ arohire nda. Ĩ kĩũndũ kĩa mũthemba rĩu ta ũcio. Rĩu nĩ gũkĩrĩ andũ ahiki makĩrĩ kuo Kisasa. Na makĩrĩ kuo by the way. Na ndĩraiguire mwanake ũraiguire nĩ mwanake ndangĩgĩa mwana. You get the point. Ndakũgĩa mwana ndagathũkie kĩ. So let me tell you one thing. Kuoha nda mũndũ ũgwĩtwo chef. Yes. It's not a joke. It's not a joke. It is a miracle. In fact, ona mwena-inĩ wa mũtumia rĩ, ti mũcetho. Wambe ũmenye ihu rĩo rĩenyewe kana kuoha nda, mwana ũcio warĩkia gũtonya nda ya mũtumia agarũranagia maũndũ mothe kũu. Agarũranagia nginya kĩndũ. Hau nĩho mũndũ ambagia kũgĩa na ma mood swing. Exactly. Ĩni, na nĩ njũĩ gwaku nĩ kũgĩtwo twana. Ĩĩ biũ. Halafu nĩ kĩĩ kĩngĩ mũtumia agĩaga? Gũtirĩ. No kũ mood swing. Icio mũno. Icio mũno, icio ũiguaga rĩrĩ, wona mũndũ agĩa ihu rĩ, hau hau rĩ, ũgakora rĩu nginya nĩ wakũmene we na nĩwe mwene. Ithe wa mwana. Nĩ ũkũmenwo. Akũmene biũ nginya rĩrĩa akagĩa mwana ũcio. Na agacoka akagĩa na kĩndũ na indo ingĩ ciĩtagwo cravings. Cravings. Ũkaigua no agwĩtie ngũkũ warehe akaigua ndekũmĩenda. Na tamaka biũ. Na agetia indo ingĩ ona atarĩaga by then ataciendaga hakuhĩ nake. Biũ. Nĩ ũkũigua agwĩtia nginya irenge kana mbegũ cia marenge, agwĩtie chia seed, ona ũigua agwĩtia mũgagatio. Ndiũĩ kana nĩũĩ mũgagatio. Kĩrĩa ũkohana kĩgwa. Nĩ ũcio, no agwĩtia mũgagatio tondũ nĩ arĩaga mũgagatio tene na nĩwakayore. Kana agwĩtia ta bibi. Kana agwĩtia ta bibi. Nĩ maũndũ marĩa mwana arĩkia gũtonya nda ya mũtumia rĩ, okaga kũgarũrania. Agagũcenjia. Agacenjia, agacenjia. Na ndũgecirie atĩ maũndũ macio matigiaga mũtumia wohete nda. Yanamsumbuanga sana by the way. Tondũ ta rĩu gũkenerera kũrĩa tĩri rĩ, na nĩ mũndũ mũgima rĩ, na nĩ araigua atĩ biũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ arenda. Arenda kũrĩa mahiga. Craving ĩyo ĩraninwo nĩ mahiga mau. Na by the way ũkona hĩndĩ ĩrĩa atarohete rĩ, ona nĩ mũrakire, na ndanauma arĩte ihiga ona rĩmwe. No thaa ici oha warĩkia gwaka rĩ, rĩu we nĩwe ũrĩumbuthũkaga. Tondũ ona mahiga macio, mahiga macio nĩ very special. To mahiga tu. To mahiga tu. Na tĩri, kwĩ marĩaga tĩri. Ona kwĩ mendaga kũigua rĩrĩ, mũrukĩ ũcio tu wa tĩri. Exactly. Ũke na tĩri wĩ mũmũ, Exactly. ũitĩrĩrie maĩ e hau. Ũnunge. Aigue wega. Akaigua wega. Na kũrĩra wethamba. Andũ anunge thigino. Angĩigua ĩna cama biũ, ĩkĩrĩ njega. Maũndũ marĩa mwana okaga akagarũrania thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũmbĩre wa mũtumia. Can you imagine mũtumia angĩrĩra tondũ nĩwaingĩra nĩwethamba? Ũkamũkora menyitĩte we na ngacibũ. Nĩkĩ baby? Nĩkĩ? Kahĩtirie. Nĩkĩ? Kaĩ ndahĩtia njĩra, njarĩria. Unaweza jingia hapa na uoge. Ekwenda ũtanethamba akũnungĩre. Craving ĩthire. Akĩrĩ na craving biũ. Agathigino gaceke. Na rĩu ũranuka thabuni we. Ngwire Ũrauga ũguo na kwĩna angĩ ona ngathĩti. Waingĩra na ngathĩti nyũmba kauga ũcieherie. Weherie. Nĩ iratũma igue ũru. Exactly. Atĩ mũrukĩ ũcio wa ngathĩti, we ũraigua ngathĩti ĩkĩnunga. Ona makĩmenaga ateti. Nĩkĩ? Ũkaingĩra na ngathĩti haha mbere hũrĩtwo Raila Azimio tosha. Agataika. Kana Kalonzo. Kana Ruto. Ũgekwĩre na ũndũ ũcio by the way ndũgecirie atĩ atĩ nĩ maũndũ ma kwĩigĩrĩra. Ti ma kwĩre ti kwĩigĩrĩra. Nĩ kĩũndũ gĩcenjagia na ũhoro ũcio wa gũkwĩra ona nĩ arenda rĩngĩ kũrĩa keki, ũkamũtwarĩra keki by the way kwanja agakwĩra babe so come to uniletee nini, uniletee Black Forest. Black Forest. Anyita. Ũgathiĩ ũkamwethera Black Forest na nĩgetha ndagagũthumbũre rĩ. Handũ ho tware gĩatũ kĩmwe rĩ, ũgatwara ciatũ cigana? Ĩĩ, ciria ithatũ. Ithatũ. Tondũ nĩũramenya atĩ rũciũ ningĩhota gũkaneka atĩa? Ũgetia. Gũgetia. Ũguo nĩ gwĩciria mbere. Nĩ gwĩciria mbere. Nĩwanyita? Wakinya nayo. Okorwo nĩ mũrĩ ciana ingĩ akahe ciana ingĩ arorete mwena ũngĩ. Arorete na gũkũ. Aki umefungiwa ile mbaya. Ndaramĩenda rĩu ndagĩka ĩyo. Haitaki. Haitaki. Umenunua wapi? Ndarenda kũmenya. Reke ngwĩre. Ndarenda kũmenya ndai kujua. Especially ĩno ĩtagwo first trimester na na ĩno second. It's very wonderful by the way and very disturbing and very annoying to an extent. Na hake ngwĩre mũndũrũme ũtoĩ. Atĩ nĩ gũthiaga ũguo. Arũme mambaga kũnyitwo nĩ cũkũ. Ona mũndũ ũyũ ti ũrĩa ũramenyete. Ona akũmenete. Ona ingĩ makĩmatigagĩra hau. Ona kũmwĩra unanisumbua. By the way, angĩkorwo ndũmenyerete maũndũ macio rĩ, akwĩraga kaũndũ kamwe, ai na we unanisumbua, acha kunisumbua. Tondũ ũrona tarĩ gũgũthumbũra aragũthumbũra. No ti kwenda gwake. Nĩ mwĩrĩ. Nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake na nĩwe wĩkĩrĩte kĩu. Yes. Wanyita? Iyo ndio umeweka na nĩyo iko ndani. Nĩ ũrĩa rĩu ĩramwatha. Hormones ciake rĩu nĩ ũrĩa cikarĩte hĩndĩ. Akagĩa na iũndũ ingĩ by the way funny funny. Gũkĩraga ũtukũ agĩthiginaga. Na agathigina biũ by the way. Agakwĩra mũgethambe. Na we ndũrathigina. We ndũra- Akwĩra mũgethambe we ũrwo nĩ toro. Rĩu wethamba no kũrwo nĩ toro. Na we ũkakome. Kĩndũ nĩ hĩndĩ ya gũcika gatoro. Ona it's not a joke by the way. Angĩ arĩa maiguĩte tũ story tũtũ rĩ, nĩkĩo ũiguaga rĩngĩ makĩrega. Wanyita? O rĩu aya rĩu mararega kũgĩa ciana. Nĩ tũ story tũtũ ũrĩa makĩhunjagĩrio nĩ aya angĩ. Nginya mũndũ agakinya handũ akaiga aca. Atĩ angĩkorwo ta rĩu atĩ ciumia cia mbere igĩrĩ atĩ nĩ ciganĩte, atĩ wanyua cai ũgaũtahĩka wothe rĩ. Ciumia cia mbere igĩrĩ, it's just 2 weeks. Agakira akeyũria atĩrĩrĩ, ĩngĩkahũra 52, ndiũĩ kana nĩ 48 anga 38. Ĩngĩkahũra 38 weeks. Kutakuwa namna gani? Agacarenda mbere. Agetigĩra ndaũ. Nĩ agetigĩra ndaũ agacarenda. Angĩkorwo gũkua ihu nĩ kũu reke gũikare. Nĩekũrega. Ndagakore ĩtuĩke ya nyama na njohi. Na hĩndĩ kwanja ũmenye acokaga kĩrĩa o ũrĩa kana karakũra rĩ, agathiĩ akiumagia gĩkonyo. Tene ndararĩ. Na nguo ciothe ikamũrega. Na nguo ciothe ikamũrega. Nĩ ũkũrega ũhoro ũcio we. Wacoka rĩngĩ rĩu ũmenye atĩ rĩngĩ nĩ ũrathiaga kĩrĩa gũkũ ma hype na kũrĩa kũngĩ. Na ma show. Rĩu ũmenye rĩu nĩwahingĩrwo maũndũ macio mothe. Ndũngĩthiĩ. Ĩni. Ona arata matigwĩtaga. Na ũmenye kwanja ũcoke ũmenye on top of that no ũkorwo nĩ ũmeragia kĩrĩa mũgiru base guota kana nuthu. Ũndũ ũcio ningĩ nĩwahingĩrwo. Wathiĩ antinatokagĩrio. Kaiga bana. Kaiga hihi niĩ reke yakwa ĩkorwo ya gũkua rĩ, njohi na nyama. Ũhoro ũcio ũthirĩre ha? Ũthirĩre hau. It's not a joke by the way. Nĩ ndũkanagerie gũthaka na mũtumia one waku hĩndĩ ĩyo rĩu we mũritũ. We mwĩkĩre marĩa mothe ũkũhota. Ũrĩa agũtũma na gũkũ ũgathiĩ. Ona angĩkwĩra ngwĩre rĩu ithe wa Tom, niĩ ũmũthĩ gwĩ Saturday rĩ, niĩ tondũ nĩ rũcinĩ by the way, na nĩndaigua na nĩndĩrakena nĩ tondũ nĩndĩraigua nĩ ũrathiĩ kĩama na no ũgũthiaga mũgũnda. It's okay. No nĩ ngugaga atĩrĩrĩ, twambe tũguthũke na nyukiĩ, we ũcoke ũke wĩke maũndũ macio. Aba ũmũtware. Na nyuki tũgeke atĩa? Akorwo nĩ mũico wa reri. Ngwendaga kuona kĩrĩma. Ndĩrenda kuona snow. Arenda kuona snow. Tiwe. Nĩ mwana. Tondũ rĩrĩa rĩngĩ ndakwĩraga ũguo rĩ, na githĩ ti ũrũgamie maũndũ mothe? Wambe mũguthũkie. Ĩĩ, nĩ mũguthũke mũkaguthũka. Ũgacoka ũgoka. Ona Ũgathiĩ mũgũnda na ũgathiĩ mũcemanio. Na watu akuma gũthiĩ mũcemanio akambia kũrĩra. Yeah. Baby tiga kũndiga. Ũguo rĩu ũgakĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna. Niĩ ndiragũtiga. Ũkambata igũrũ ũkoka na mbica yaku ũkamũnengera. Ti mbica ndĩrenda. Ti mbica arenda. Korwo nĩ mbica ndendaga ingĩ gwĩkĩrĩte status. Rĩu ũgagĩikara hau. Ũkahũra thimũ ũgatĩria mũcemanio. Ũgatĩria mũcemanio na kũrĩa kũngĩ guothe ũgũthiaga. Mũkaera hapo. Mbembe nĩ ciũrĩrwo. Mĩeri kenda ĩtakĩrĩ mĩingĩ. Maithe mĩeri kenda ti mĩingĩ. Mĩeri kenda ti mĩingĩ. Gũikaria mũndũ. Ũru no akwĩre ndũgathiĩ wĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Agĩkwĩra ndũgathiĩ wĩra rĩ, nĩ ũkũmũrora nawe nĩ wamenya ti kana kararia. Araheherwo nĩ ũrĩa mũru. No anything else. Anything else. Ũraweza mfanyia. Mĩeri kenda ti mĩeri mĩingĩ ya gũgũthumbũra gũkũgia ona angĩkwĩra ũtige njohi ũkorwo nĩ ũnyuaga unaacha. Ĩĩ. Wanyita. No ũkwĩra ndũgathiĩ kanitha. But anything else. Nginya ũmũcenjerie wa irio kana mwĩkĩrĩre. Mwĩ mwĩhumbĩre waku. Ĩ hau ũndũ akĩambia gũkwĩra wĩkĩre hipster. Ĩ ona kana ndangari. Ĩni nakwĩra mũthiĩ Isli. Na ambia gũkwĩra wĩkĩre topu ciake. Na tene nĩguo araigua wega. Bĩ nĩ kũu nyũmba no ti nja. Kau no gakũrio kana kanyu ka mbere. Hey, imagine wĩnyuĩte brauthi. Kanyua yake. Tumbo ka njirabu. Ĩni kana gĩticati gĩake agakena mũno na kana gagakũra kena raha na kũu thĩinĩ. Twana tuona nĩ tũkũraga na ihenya tumaga twĩna ũritũ mwega. Tũrĩ athuri membihĩvĩte. Oikara agakwĩra atĩrĩrĩ. Bebe, nĩ karaikia. Ĩni. Ũkahutia. Ũrĩa gakenete. Gakenete gũkena. Ndĩgekinyagĩra ũguo gagekinyĩra. Na ndiendaga kwaria ũguo mũirĩtu towe haha ndakanae kũigua guoya ĩ. Gagekinyĩra. Kana. Ĩni. Onawe ũkarora ũkona kagũrũ. Gakoragwo gakĩnogora. Acoka kuma hau rĩ, agĩa rĩ, akagĩa rĩndũ nĩ amba ekĩra nyamũ ciĩtagwo baby fats. Nĩwaciona? Macio nĩ maguta marĩa rĩu agĩaga. Mwana aciarwo rĩu mũndũ ũrarĩ wega figure njega piũ rĩu proper rĩu agĩa kana akamba akagĩa gata. A stomach, There is a stomach, there is what we call the baby fat. Rĩu kuma hau agacoka akagĩa na nyamũ ingĩ ciĩtagwo stretch marks. Rĩu tondũ rĩu nĩ arakĩnorete rĩu nĩ ambia gũcokereria. Ĩ nĩ wamũhutia ũguo ũkaigua tena rubber bumps. Nĩ rubber bumps. Rubber bumps nĩ iria mũndũ akamba wacoka ũgakora ĩrĩa nene ũkarũga. Rĩu maũndũ macio matũmaga andũ metigĩre. Mũndũ akira akaiga aca. No nĩ macokaga magathira. Gũtirĩ kĩndũ gĩtathiraga by the way. Even the baby fats icokaga ĩgathira. Stretch marks igathira. Na unakuwa tu uko sawa. Rĩu no kwĩ angĩ makiugaga the soldiers might fall. Ĩni. Soldier. Ĩni basi ĩkagwa ĩgaikũrũka na kĩanda. O nĩcio maretigĩra. Ĩni agetigĩra. Hĩndĩ ĩyo ĩrarĩ thaa kenda ĩtigĩtie kuota. Rĩu igoka thinacara na ndagĩka ithatũ. Akarega ũhoro ũcio. Akarega na ndeto ĩyo. Aiga ĩhĩ. Anataka kuwa venye alizaliwa venye yuko sahi. Na ndũ ndũngĩkĩmwĩka. Na no no ũngĩrĩa nyama ĩno na njohi rĩ, wenda kũnjĩra itikagwa? Reke tuge ndũĩ tũtirĩ twamenya wega kĩrĩa gĩcirũndaga. No mangĩ nĩ gravity. No ũrĩe na nyama na njohi tũrĩ oro ũguo. Ũcoke ũgĩe kĩhĩ gĩcue nacio. Tondũ iria itiendaga itherũ. Wongithagia kĩ mũgongo. Maũndũ mangĩ by the way tarĩ ti ithako, it's not a joke by the way, especially carrying a pregnancy. Sio mchezo by the way. Na nĩkĩo wona nginya mũndũ ũcio arũgamĩte stage heo gĩtĩo kĩnene mũno. Mũno agĩrĩirwo kũheo gĩtĩo kĩnene ona rĩrĩa ũngĩtuĩka atĩ ona he gĩtĩ gĩkũ gĩbataranĩtie rĩ. Ona ta rĩu ona ũgĩkoraga ona kũndũ kũingĩ rĩngĩ tũthiaga rĩngĩ mũkara raini no nginya mũmarũgie kũrĩa mbere nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu. Ĩĩ. Tondũ period ĩyo nĩ period ĩkoragwo ĩna stress njũru mũno. Na ya bata. Ĩĩ na tũkĩaragio tondũ ithuĩ nĩtũgĩkoretwo nao na magakorwo me thĩinĩ wa period ta ĩyo. Ĩĩ. Na tũkambĩa maũndũ mau mothe. Ĩĩ nĩ ũkaigua mũndũ arĩkĩrĩra ũtukũ ũkarigagwo ararĩrio nĩkĩ. Na wamũria. Akwĩra nĩ wokomire mũno tondũ ndũrĩ atĩ ndũrĩ ũramũnyita wega akome. Hebu nishike nilale. Nimeamka nikasikia tu bado nikungorota unangorota. Kamuigua kirira. Kamuria niki ndari. Wewe tu. Nimefanya. Wewe unalala tu na sisi tuko awake. Ndio matuweka kapururo. Wewe unalala tu na sisi tuko awake. Sasa mnataka nifanye aje? Hebu tushike tulale.